tutikihota tutari nawe tukagukwira ni wagereire tukakugana mati niwe hinya witu tukagukwira ni wagereire tukagukwira Ngai uri mwega tukagukwira ni wagereire tukagukwira gutiri ungitawe tukagukwira ni wagereire tukagukwira Ngai uri mwega tukagukwira niwe kihoti wa mothe tukagukwira ni wagereire tukagukwira ni wagereire tukagukwira gutire ungitawe hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai uturathime hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai hinya wa Ngai hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai hinya wa Ngai hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai cera hinya wa Ngai cera Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Amen. Reke twambĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Twambĩrĩrio nĩ praise. Amen.
umuthi cikuma hibirania inya kamweri ga 16 kwoguo kirekei tukuhiririe tumiririe gitiini kia Ngai kia unene haria wega wake uikaraga na nitukuiguirwo tha ona tuheo wega wa gututeithagia ria riothe twabatario niguo. Praise team. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwadhani agoshwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni wangapi wamegoja kutoka kwa Bwana? Mwadhani agoshwo. Nikihoya tuhurire mwadhani ruhina nitugucokeria Ngai ngatho tukimugosha. Na tabarikiwa na Bwana. Pigia Bwana makofi. Kibiza kidogo beat. Hallelujah, pigia Bwana makofi na ushangilie. Oh, tembea Bwana, tembea tukuone. Bwana tembea tukuone. Oh, tembea Bwana, tembea tukuone. Bwana tembea tukuone. Oh, tembea Bwana, tembea tukuone. Bwana oh, sela Ngai, sela otola dime la Ngai. Oh, sela Ngai, sela otola dime Ngai. Oh, ainuliwe mwana wa mabwana, ainuliwe ameti na mima. We Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe alishinda kifo, ainuliwe ametenda mema. We Bwana wa mabwana, oh ametenda mema, oh ametenda mema, oh ameshinda kifo, oh ametenda mema, oh ametenda mema. Oh wembaba pokea sifa. Oh wembaba pokea sifa. Oh wegai amokero goshi. Wegai amokero. Oh wegai amokero goshi. Oh wegai. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa ushindi wetu. Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa ushindi wetu. Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa wokovu wangu. Ni wa uzima, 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 ni wa uzima. Haleluya, shakiria Bwana. Hey, cheza. Twende. Tunafanya namna hii. Cheza. Nikuinua mguu mmoja tu kidogo. Hey! Hallelujah. Gai wa kwa oh gai wa kwa gai wa kwa oh
Alemetagirira mothanina Ona talona woneke yakifura emumwana Alemetagirira mothani Mautaga koro yakai Talona woneke yakifura Mondo va viajena nieve, cane yondo va que coigia, caiwa qua. Oh, sianewe, we Jehovah, mondo va viajena nieve, cane yondo va que coigia, caiwa qua. Oh, cayole awale kwa kia belerio. Como de los Nake Nota Tomwa Kine Gayole Awale Kwa Cambereria Jehovah Tondo Mayari Nota Tomwa Kine Alangeri Maineria Ne Tondo Ne Wacho Morire Moto Kaine Matoka wale kodo eroi Bama Mae kanakeruru Ayoke giria negakwe Nawe baba Nuacho morire moto kaine Matoka wale kodo eroi Jari mae kanakeruru Ayoke giria negakwe Baba Nuacho morire moto kaine Kawane kodo eloine Jari mai kana keruru Gayo kengiria nega kwerako Nawe ne wacho morire mwatu kaine Mwatu kawane kodo eloine Jari mai kana keruru Gayo menyage dige naga mulaniwe todo leote kagawega naukanyenda higosyo iriosiakwa Iliodeaga Maya Yuaga Onago Ziakwe Uba Yodenowe Ohe Ligi Hota Gogo Queria bola ni tare gogona non è da coia bodegna moyo to quando bono na goigo Che corrozzore muoio, modagna,
ati tũngĩhota gũgũcokeria ngatho. Gĩono tũkwĩnyina tũgũtĩe mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ twakũrĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũguo nĩguo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota gũgũcokeria ngatho nakĩo. O tiga tũkũrutĩre tarĩ igongona rĩrĩ muoyo Mwathani. Rĩrĩa kwĩna moritũ, rĩrĩa kwĩna mohũthũ, na githe we ndũkoretwo wĩ mwĩhokeku Jehova. Ngoro citũ nĩ ikũbataire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ ikũnyoteire Mwathani. Ngoro citũ Mũthamaki Jehova Ngai nĩ irakwĩrirĩria. We mũiyũria wa ngoro citũ na maũndũ mothe mega. Nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩnyiria nĩ tondũ wĩ Ngai. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo na kiugo gĩaku kĩene Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Tũiguĩre tha Mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ Mwathani Jehova Ngai ũgĩtaranĩria arĩa marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũkũrera ũgooci mbere-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twakũ-invite. You are invited, the Holy Spirit of God. Take your praise, the Holy Spirit of God today. We can't without you, God. We can't survive without you, Lord. We can't survive without you, my Lord. We desire from all of you. We worship you, Lord. We love you, Jesus, today. Holy Spirit of God, take your praise, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ooh, mighty are you, Jesus. Gotile na gotile, gotile ogetawe, wewe Ngai monene, amokera logoshi, tidemone wagereire. Gotile na gotile, gotile ogetawe, amokai monene, oh amokera ogoshi, tidelune wagereire. Gotile na gotile, gotile ogetawe. Amokera logoshi, tidelune wagereire. Wobile igolonavi, naida siadesiagoi, shonana igoroko, nanyamo siadesiavi. Tondo gotire na gotire, gotile ogetawe, wewe Ngai monene, amokera ogoshi, tidelune wagereire. Gotile na gotile, gotile ogetawe, wewe Ngai monene, amokera ogoshi, tidelune wagereire. Tuamini na tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tũgũcokeria ngatho mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa matu-inĩ, tukiuga nĩ wagĩrĩire Jehova na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mũthĩnjĩri mwega, we mũthamaki wa thamaki, we nĩ ũthamakaga igũrũ rĩothe, ona mũhuro wa riũa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa inene mũthamaki mwega, ũrĩa atheru moragĩra mũthamaki mwega nĩgetha mahonokie mĩoyo yao. Mwathani nĩ thengio, tũkwenda kũũrĩra kiugo-inĩ gĩaku Mwathani mĩaraho mĩega, nĩgetha Mwathani ũhonokie mĩoyo itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twacokia ngatho mĩaraho mĩega Mwathani, nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria Mwathani, gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani,
ino itanitio nawe muthamaki mwega nigetha muthamaki tugucokerie ngatho nigetha mwathani tukurire muthamaki wa Israeli nigetha muthamaki mwega tugie na hinya mweruru miaraho miega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wewe Ngai na gutiri ugitawe niwe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi we Jehova mumenyereri wa mioyo itu nituragutira tugacokia ngatho we muroi wa bara nitugucokeria ngatho we muragiri wa Israeli we utahitagwo ni toro ritwa riaku rirogocwo rironeneha ritwa riaku rirwenyihirio mwathani ugitiona riri muthamaki mwega irogucokerera Jehova twaneana kigongona giki moko-ini maku muthamaki mwega twetia hinya uria umanite na kuri we roho waku mwathani uthamake thiini wa kigongona giki mwathani mwega nitukwenda utwaririe mahinda maya ma miaraho mwathani nitondu nituhaririirie ndumiriri njega muthamaki mwega thiini wa miturire itu ndigetha ugarure miturire itu muthamaki mwega nitugucokerere nitondu wi Ngai na gutiri ugitawe mwathani nituracokia ngatho muthamaki mwega nitondu nitutwite matigari muthamaki mwega miaraho eno nitwini kuri mekwendaga kuona muthenya wa umuthi ona kana miaraho teno muthamaki wa Israeli na matinona no ithuĩ mwathani gukinya hau tukinyete mwathani turoiga wi Ebeneza nitondu tuhinya witu mwathani ona tikio gitu mwathani otikwagirira no tha ciaku mwathani utuiguireire na wendo waku ucio wa tene na tene nitwagutira nitwacokia ngatho Ngai witu Ngai wa kirikaniro nitondu niikaranitie na ithuĩ muthamaki mwega uturia twakuhoire muthenya wa Sunday mwathani uturane hamwe na ithuĩ na wikaranie na ithuĩ mwathani utumenyerere no tutuge no tugi wa magegania kigongona kia matu-ini ni mawe Ngai mwega tondu tukinyaniirie muthenya wa umuthi ithuĩ mwathani no igongona tugukurutira itheru mwathani agucokeria ngatho kuma gitina kia ngoro citu tuge mwathani wi Ngai na wi mwega na gutiri ungitawe tondu ria makwihokete mwathani matiganagĩria ndio matongoragira ndio mahotanagira mwathani ndio mwathani wikirite nyimbo njeru thiini wa tondu twitu mwathani tugikiwa mwathani Jehova tigorari mwena witu Ngai nitugihotetwo ni thu citu na shaitani mwathani ira wira wake ni kuya na kwananga na kuraga mwathani ria gituninitwo na gatutwara tufuri-ini no nitwagutia mwathani ni undu wa ihokeku waku muthamaki mwega nitwagutia nitwacokia ngatho na riu mwathani tukenda kunyitanira muthamaki mwega na njeci yothe ya matu-ini Ngai witu mwathani athuri 24 ciumbe inya iri muoyo mwathani makerubi na serafi mwathani ona araikare matura makurigicĩirie gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rĩa matura makoinamagĩrĩra mwathani makĩinamũkaga Ngai witu magikwĩra guthera niwe kigongona gĩtheru ona ithuĩ mwathani mĩaraho ĩno tũiga Ngai witu gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe we niwe mũtheru mũno muthamaki mwega ũrĩa mwĩhokeku mũno muthamaki mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagĩgũtĩĩa muthamaki mwega nĩtwacokia ngatho tũiga nĩ wagĩrĩire tũracokia ngatho nĩ wa family citũ mwathani tondũ ikaranĩtie hamwe na ithuĩ nĩ ũtũmenyereire mwathani kiumia kĩu gĩothe nĩgũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ona mogwati mwathani ona ndũri cionekete nyingĩ mwathani ona ikuũ nĩ cionekete igũrũ rĩa mothe mwathani ũgakorwo wĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ ũtũrigicĩirie mwathani na thakame ya Jesu Kristo nĩ tũroiga nĩ wega muthamaki mwega mawĩra-inĩ na biacara-inĩ mwathani na kũrĩa guothe tũtindaga mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwega thabarĩ ciothe ithĩtwo mwathani cia kũraihu na gũkuhĩ muthamaki mwega nĩ twagũtĩa tondũ mwathani tũkinyanĩirie na ũgatũcokia kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani nĩ twagũtĩa nĩ twacokia ngatho mwathani kiumia kĩu gĩothe mwathani tumĩte wega-inĩ waku na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie mwathani nĩ twĩkĩte mehia maingĩ tondũ mwathani wĩ Ngai wa matha maingĩ nĩ twanyiha mwathani mbere ya kĩgongona gĩaku nyara-inĩ ciaku mwathani mwega ĩtĩkĩra muthamaki mwega gũtũiguĩra tha mwathani we wonaga hitho-inĩ nĩ ũrona mahĩtia maitũ mũndũ make wĩtĩkĩre gũtũtheria kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩaraho ĩno mĩega nĩ tũkwenda gwĩtĩkĩrĩka muthamaki mwega tũkĩneana mbere ĩno itũ mwathani kĩgongona gĩtheru mbere yaku Ngai wĩtĩkĩre gũtũtheria twĩke igongona itheru muthamaki mwega gũthiĩ na mbere na gũkũgoca na gũkwambarania na gwĩka maũndũ mothe mwathani reke tũtuĩke igongona itheru mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa muthamaki mwega mũthenya ũyũ mwathani tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũthenya witũ mwathani ũtũhete wa gũgũcokeria ngatho tũkwenda kũneana makanitha mothe mwathani makũinamĩrĩire mĩaraho ĩno mĩega mwathani na mũthenya ũyũ wothe mwathani mathabahu-inĩ maku magĩgũkumia na magĩkũgoca na magĩgũcokeria ngatho mwathani ĩtĩkĩra kũharũrũkia roho waku mũtheru mwathani ũcerere kanitha wothe na njĩra ya magegania muthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai ingĩrĩo nĩ kanitha witũ mwathani wa Presbyterian tũneana moko-inĩ maku mwathani kuma General Assembly mwathani kinya ũtheru west muthamaki wa Israeli nĩ twahoya mwathani ũtuonekanĩre muthamaki mwega bondarĩta itũ muthamaki othe mwathani athuri a kanitha muthamaki mwega na deacons itũ othe muthamaki wa Israeli ona ikundi ciothe na ashirika itũ othe mwathani tunawakabidhi mikononi mwako Bwana ukawabariki Mungu uendelee na
tutazamia Bwana katika jina la Yesu. Thengiũ nĩ twagũtĩa Mwathani ũtuonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Reke mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũtuĩke mũthenya wa magegania, ũtuĩke mũthenya wa mwanya mũthamaki thĩinĩ wa kanitha witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Tũgũcokia ngatho mũthamaki nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa sociani. Mwathani tũkoiga wĩ Ngai, owe watũheire mũthamaki mwega Ngai. Tũracokia ngatho Mwathani tondũ nĩtũhete mũthĩnjĩri mwerũ Mwathani Reverend Gĩkonyo. Twamũiga moko-inĩ maku mũthamaki mwega, etĩkĩrĩke mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtungata mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona Ngai. Hamwe na athuri a kanitha Mwathani tũramaneana moko-inĩ maku Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmatungatĩra mũthamaki mwega. Magĩgũtungatĩra Mwathani makĩrĩithia ng'ondu ciaku Mwathani, ĩtĩkĩra kũmatungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ona rĩothe mathurĩtwo Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, deacons mũthamaki mwega, ikundi ciothe mũthamaki na ashirika othe Mwathani, twamaiga moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhe thayũ ona wendo mũingĩ Mwathani, tũgĩgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩa twacokia ngatho mũthĩnjĩri mwega ona mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Twĩna mũhunjia Mwathani ũtũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa gũtũhe ndũmĩrĩri Mwathani ĩrĩa ũmũhete. Twamũneana moko-inĩ maku Mwathani, ũmũhũthĩre Mwathani o ta kĩndũ kĩa goro thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, agĩtũtungatĩra Mwathani onake wĩtĩkĩre kũmũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ mwega ona wĩ mũhokeku mũthamaki wa Israeli. Baba, nataka kupeana Jehova washirika wote wa kanisa hii mikononi mwako Bwana. Baba wa mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako. Baba wa mbinguni, tumekuja na mahitaji tele. Baba wa mbinguni, kutana na mahitaji yetu. Wengi ni wagonjwa Mfalme, wengine Mungu wa rehema mioyo yao imeinama, wengine ni familia Bwana, wengine ni kazi, wengine wako na makesi Mfalme. Baba wa mbinguni, tunakabidhi mikononi mwako. Baba wa mbinguni, mkono wako ukawe juu yao. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki wa Israeli. We nĩwe ũrũaga mbara mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra Mwathani Jehova kũmarũĩrĩra mũthamaki wa Israeli. Nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ thengiũ Ngai, twarigicĩria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgĩũkĩrĩra roho wothe Mwathani wa Shaitani Mwathani Jehova, ona ataki ciothe mũthamaki mwega, nguvu zote za uchawi na ushirikina Bwana tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Wĩ Ngai mwega mũthamaki wa Israeli, all communication with the devil Jehovah, we destroy them in the mighty name of Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega Ngai. Reke ngoro citũ Mwathani icũthĩrĩrio gĩkiugo gĩaku Mwathani. Reke Mwathani Jehova wega waku Mwathani ũtũigane, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki mwega Jehova. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Bũrũri witũ Ngai mũtũũra muoyo twauneana moko-inĩ maku Ngai. We nĩwe watũheire bũrũri ũyũ Mwathani Jehova, ona mahinda maya tũrĩigorĩo moko-inĩ maku Mwathani Jehova. Mwathani bũrũri witũ ndũngĩhotana nĩ ũndũ wa jeshi Mwathani kana silaha, no nĩ twahoya kiugo gĩaku Mwathani, roho waku mũtheru Mwathani ũtongorie bũrũri witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthamaki mwega. Nĩ mbara nyingĩ ci thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, kwenye siasa mũthamaki mwega, ona angĩ Mwathani mararũĩra bũrũri-inĩ ũyũ witũ mũthamaki mwega, kũngĩ kwage wagĩrĩru mũthamaki mwega, no tondũ wĩ Ngai Mwathani, nĩ twahoya Mwathani ũtwĩkĩrĩre foundation mũthamaki nũmu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkwenda gũkĩrĩra maroho marĩa mothe marathamaka Mwathani, all fallen spirits their father in our nation Mwathani, nĩ twaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Foundation ciothe ciarĩtwo mũthamaki mwega kana magongona marutĩtwo Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũcũthĩrĩria mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Baba, nĩ twagũthaitha Mwathani Jehova, tũnyitanĩire mũthamaki na arĩa othe Mwathani Jehova marakũrũĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona ciothe rutĩirwo Mwathani igũrũ rĩa bũrũri witũ ũgacĩre. Arĩa othe Mwathani mahingĩtwo na kũrĩa na kũnyua nĩ bũrũri ũyũ Mwathani Jehova, wengi wametoa dhabihu kwa sababu nchi Bwana. Twaba sikubariki mbele zako Mfalme. Tumekataa umwagikaji wa damu katika nchi yetu Bwana. Tumekataa ukabila Mfalme katika jina la Yesu. Tũhoya bũrũri witũ Mwathani ũtũhe wĩyathi, atĩ ithuothe Mũthamaki mwega no tũrutĩre wĩra tũngĩenda kũrĩa tũngĩenda gũthiĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumezingira nchi yetu na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega Jehova, nĩ tũkwenda mũthamaki mwega mwaka ũyũ mũthamaki mwega tũtongorie na tũikarie mũthamaki mwega. Nĩ tũrorete Mwathani ihinda rĩa election mũthamaki wa Israeli, nĩ twaneana kanitha witũ moko-inĩ maku Mwathani. We Mwathani ũcagũre Mwathani mbeũ iria ũkwenda ikũrutĩre wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ nĩ ũmaitĩrĩirie maguta na nĩ ũmacagũrĩte mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega, maitĩrĩirie maguta Ngai. Tũgĩthiĩ hĩndĩ ya gũcagũrana mũthamaki mwega,
reke mwathani roho waku rute wira na uria gucagura muthamaki mwega marute wira kuringana na kwenda gwaku muthinjiri mwega. Thengiũ mwathani kuri ingi tutari nao thiini wa gikaro giki muthenya wa umuthi, ni kuri mathiete thabari cia kuraya mwathani na gukuhi, ni kuri angi mathiete mwathani kugetha fellowship thiini wa makanitha mangi. Na riu mwathani twamahoera thabari njega guthii na gucoka no matungatire wega na magicoka muthamaki tugina ihinda ringi ria gugacamania no tugagucokeria ngatho na ni tugagutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Asante Mungu wa rehema, ni ari othe wamurite mwathani kigogona-ini giki mwathani agukugoca na njira yothe mwathani Jehova, guthoma mwathani agukuinira ona gwika maundu mothe mwathani twerekereria moko-ini maku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia mwathani twagucokeria ngatho, ikarania na ithuĩ muthamaki mwega ona kiumia gĩkĩ mbere itu mwathani twerekereria moko-ini maku mwathani utuikarie twarane hamwe na ithuĩ no tumenyerere no turũire muthamaki mwega mbara-ini ciothe ona mitego yothe twehererie tungigacamania muthenya wa Sunday mwathani o to mwathani no tugagucokeria ngatho na tukoigana wagĩrĩire mwathani. Twahoya ihoya rĩa wĩtĩkio wega-inĩ no tuine wa Jesu Kristo twahoya no twacokia ngatho. Thĩ witũ ũrĩ igũrũ wĩtũrĩa kũrĩa mũro muthamaki waku ũke kuria wendete we kuria wikaga gũkũ thĩ ũtũra wikaga kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ rĩcio gũtũigana o twere mehia maitũ o tarĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia tũgatwara magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ tũgĩikara thĩ tondũ atwĩkĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũhe mũthenya mwega wĩna riũa. Tũkũgĩa na aini na tũkwambĩrĩria na JPRC andũ members othe mokĩre na arĩa mangĩenda gũtũjoin moke tũine rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũinaga tondũ ũmũthĩ twatongorerio gĩthomo nĩ JPRC. Mkeni studio twĩkĩre rwĩmbo rwitũ tũkũina. Haiko he mũndũ hau wĩriragĩria kũjoin gĩkundi kĩa JPRC tafadhali noke tũine rwĩmbo rũrĩa tũinaga. Rũgame start still. Kanitha yothe rũgame tũtingĩina rwĩmbo rwa taifa mũikarĩte thĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire gwĩka. Bwana asifiwe. Umuthi turatongorio kuma English Service, Kikuyu Service ni gikundi gitagwo JPRC, Justice Peace and Reconciliation Committee. Tutaga horo wa kwarĩria haki cia maũndũ thĩinĩ wa properties thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ na tukoragwo tukiarĩria haki ya mũndũ harĩa ũrĩ na we are free to join our groups because it's not political, no kũguidaga andũ the way to go. Ona kahinda gaka kari na tension cia elections ni tuhotaga kuheana the guidance. Koguo ri hau ũngĩenda good join no wone this is a chairman, we got the chairman here, and another one this is vice chair na twina members angĩ mambĩte kumagara na aya nĩ members arĩa twĩ nao. Koguo Ngai wa moya mũrathime tũgĩtungatĩra kanitha ũyũ thĩinĩ wa ikundi tofauti. We ũgĩkorwo ndũrĩ gĩkundi kana nĩ ũrĩ gĩkundi na no wende good join, see our chairman or myself ũhote good join nĩguo tũhote gũteithia kũguide andũ a Ngai tũraga nĩ kwaga ũmenyo. Hĩndĩ ĩrĩa woka haha tũthomithanagia marĩa hihi tũngĩhota tũtikanahĩngĩcĩke kana tũtuĩke a kũũra. God bless you. Studio. Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Asante, ketini chini. Kwaya tumejitokeze. Umira kwaya tuketu ine rwimbo rumwe. Studio. Tugucoka kuigua tukihoithirio ciana ni Elda Kimani. Bwana asifiwe kanisa. Nauliza wale watoto ambao wako hapa waje hapa mbele tuombe pamoja nao. Wale watoto ambao wako pale waje tuombe pamoja. Na waona kuna wachache ambao hawajaenda classes. Yes, asante. Mtaangalia pande hii. Yes, look at me. Yes. Tusimame kanisa tupate kuomba na watoto. Watoto wakati wa kuomba unaweka mikono hapa, alafu tunafuga macho kisha tunaomba. Na tuombe. Baba wa mbinguni, twaja mbele zako sisi kama watoto wako. Wewe ni Mungu mkuu. Mungu umejawa na utukufu Bwana. Twaliinua jina lako Bwana. Tunataka kusema ni asante sisi kama watoto kwa vile umetuleta katika nyumba yako Bwana. Tunasema ni asante Mungu uishie milele kwa yale mambo mengi ambayo umetufanyia. Uinuliwe, uabudiwe. Mungu uishie milele. Sisi kama watoto tunataka kukiri yale yote ambayo tumeyatenda kinyume na matarajio yako Mungu. Tumenena mambo mabaya, tumesema, tumefanya mambo mengi ambayo hayakutukuzi ewe Bwana. Tunaomba utusamehe Bwana.
tuoshe na damu yako mfalme, tutakaze siku ya leo, na ili Mungu uweze kusikia ombi letu sisi kama watoto. Wengine wetu wako katika shule, Baba, twajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba ukatuwezesha kushika na kuelewa yale mambo yote ambayo walimu wetu wanatufunza. Mungu na Baba wetu, umesema ya kwamba sisi hatutakuwa mikia lakini tutakuwa vichwa. Tunaomba ya kwamba uweze kutimiza ahadi zako katika maisha yetu. Kuna wengine ambao ni wenzetu na wako katika shule za marazi. Tuwakabidhi mikononi mwako ewe mfalme. Tunaomba ya kwamba upate kuwalinda mahala popote walipo Bwana, uwaongoze, uenende pamoja nao mfalme, na uwe nao katika jina la Yesu Kristo. Kati yetu kuna watoto wengine ambao ni wachaga mno, na Mungu tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba ukawabariki, ukawainua, ukaendelea kuwa pamoja nao wakikua, na zaidi ya yote Bwana, tutakushukuru ewe Bwana. Tunawakabidhi wazazi wetu mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukaweza kuwapa fedha za kutusomesha Bwana, za kutununulia mavazi, za kutununulia chakula, na za kutuwezesha tukae vizuri, na tutalitukuza na kulinua jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ishie milele. Tunaomba sisi kama watoto tumebarikiwa na wewe. Tunatangaza ya kwamba hakuna there is no weapon that is formed against us that shall prevail, katika jina la Yesu Kristo. Tunanena damu yako Bwana katika maisha yetu. Tunanena damu yako Bwana katika wazazi wetu. Tunanena damu yako mfalme katika wale ambao ni marafiki zetu, na tunaomba ya kwamba utatubariki pamoja, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Twende katika darasani. Asante Bwana Kimani kuwapatia insurance ya maisha watoto wetu ya maombi. Tukushoka kuigua tukiandiroma ndira maito na Elder Sharago. Mwathani akumio. Bwana asifiwe kanisa. On behalf ya our reference Reverend Albert Gikonyo, moderator wa kanitha uyu, nitwe turamenyerete muthui riu twina Albert Gikonyo, na niwe moderator mwere wa uria twi nake, na handu hakia ma kinene kia RCC ni ngwenda kuya mweke uyu kumwira muigue mweri hare hagirire ukiinira Ngai na tukihoya muigue ni munyititwe ugeni na mukanyitwo mukamukirwo makiria tugitungatira Ngai witu, na nigwenda kumenyithania maundu maria mari mbere itu. Na before that maybe twina ageni matucereire muthenya wa umuthi, ringi ni muthenya waku wa mbere wa guthoma na iguru. Rugama please hari uri tukwamukire ageni. Ndona twina ageni aingi muno. Twina good number praise team na kwaya tuamukire ageni acio. Ageni aitu mwigue mwi mucie
ithi kanitha uyu is oasis of love tuli wendo na twendete ageni na makiria ikomo iguku guikara no muone athuri after githomo giki na ikono githomo muthi no muthi na ngeithi citu ni twamunengera ngeithi na ngai wa moya murathime agiturathima hamwe ni muthi nituona kanitha hitu tena andu aingi ni mathiete tuma na undu ungi kuma kundu kungi githomo na nayo kio hitu ria nini thiini wa muthenya wa muthi koguo twina uma wa haria mathiete ni gwenda kumenyithia maundu maria mari mbere itu kimia giukite kiama kia RCC ni gacemania thaa 9 koguo gikori mu member wiharirie kimia giukite Sunday after Kikuyu Service nitukagia na mucemanio wa RCC otoguo ndagwetera ageni aitu na mundu wothe gikona bata ni wega twarikia githomo either kana English Service kana Kikuyu Service tatu twarikia ni tu elders ni muonaga andu acio na mabatara na ringi no ko you are regular members wa kanitha uyu na ndore wandiko mabuku-ini maitu ukaga gathomo kainuka ndigiwa ni undu mwega ni wega the true the meaning ya fellowship ni hindi warikia kugia hamwe na ithuĩ tuhote gukumenya makiri na ithuĩ tumenye tuhote kuhoyaga na tukanyitanira maundu koguo na no kuingira haha na hatire maundu maingi after githomo ukona athuri na ukandikwo thiini wa mabuku-ini maitu koguo ndu ucio ni mukurio aria matatuikite members magerie kuona elders after githomo giki disikirie na mahoya muthenya wa muthi ni tutiritie thabari ciganona no iria na mahoya muthi ni Bahati Upendo Greenfield Kanisani Komorok Tumaini na Central na Muthaiga koguo after githomo acio ni makurio macemanie niguo magie na fellowship yao Virginia and Peter ni marenda ku fight their preparation ya pre-wedding iria kambiriria kimia giki twerekeire twina Virginia wa fajiri simu na njohi ale guko Virginia uko karibu usimame Virginia ni wocio ri haria ni one of our members na ni wega tugakeneragira irathimo cia andu aria angi na tukanyitanagira niguo tuhote kurathimwo ni Ngai makiria Ngai aturathimaga niguo tuike kirathimo thiini wa andu aria angi rekei turugame na wa sister na Mr Peter kimia giukite makambiriria kamite yao haha nja Ngai wa moya murathime gwenda guthoma marwa me haha riri irumite from umoja wa Dani Sacco ni horo wa internal auditors that is ithweli mwa mhesabu hasibu okiza sawa nio nikiumareranira mundu gikoro ukinyanirie horo wa mathabu no one awakiatika ni ukunengera marwa maya uhote ku apply that position iredo ni mmoja wa Dani Sacco. There is another letter here ino ni horo wa preparation ni horo wa ithurano ni twiri tukinyete kahinda kamwa ga githurano na ni kongo guthomo toria gatari marwa maya to all congregation 2021-22 annual election schedule receive greeting in the name of Jesus Christ our Lord and Savior. We thank God for church calendar year 2020 and 21 that is coming to an end. For the year 2021 and 2022, the session has agreed as follows: that the list of the newly elected deacon and group leader at the congregation level be submitted at their parish office on before 18th October 2021. That the group will elect their parish official on Saturday 24 October. That we shall hold leader seminar and the commissioning on the 20th November. You are requested to adhere to the strictly to the laid down stipulated concerning church elections as detailed herewith below. All elected leaders must be full communicants. Those to be elected official of the woman guild be below 60 years of age. The 3 years rules must be strictly observed. Official of the group must be below 35 years of age. We look forward to your completion without delay. God bless you. Yours in Lord, Elder Martin Mutoga, Session Clerk. Heka diha ya gucokia ngatho ni ara turanyitiririo mwe witu your gesture of help mean a lot to me because it comes at the right moment when I needed it most.
Thank you, and God be with you. From Mr. and Mrs. Florence Kamande. Macio nĩ mo marĩu no gwakĩoneka mangĩ nĩ mũkũmenyithio hamarĩtwa nĩ John Sharago Keka mũthiri mũhere mehia nĩ Jesu. God bless you. Thank you. Ndacarago gũtangathĩra wega ũguo macio nĩ maitũ. Tũgũcoka kũigua mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere rĩkiuma thamaki wa mbere ĩmwe kuma 11 nginya mũhari wa 37 tũgĩtongorio nĩ Mary Kamau. Na ithomo rĩa kerĩ rĩkiuma Hibirania 4:14 nginya mũhari wa 16 tũgĩthomerwo nĩ Francis Gitau. Karibu. Marĩtwa makwa njĩtagwo marĩtwa nĩ Mary Kamau na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ithomo ritũ rĩrauma ibuku rĩa mbere rĩa kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 11 nginya 37. Hĩndĩ ĩyo Nathani agĩkĩaria na Bathisheba nyina wa Suleimani akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ ũtaiguĩte atĩ Adonija mũrũ wa Hagithu nĩaitĩkĩte gũthamaka na Daudi mwathi witũ ndoĩ ũhoro ũcio? Tondũ ũcio ndagũthaitha ũke na wĩtĩkĩre ngũhekĩrĩra nĩguo wĩhonokie muoyo waku ona wa mũrũguo Suleimani. Ũkĩra ũthiĩ ũtonye he mũthamaki Daudi ũmũũrie ũũ atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, githĩ ndwehĩtire ũkĩnjĩra niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ũũ, ti-itherũ Suleimani mũrũguo niwe ũgathamaka thutha wakwa na niwe ũgaikara gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki? Kaĩ Adonija agĩthamaka nĩkĩ? Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo o kũu ũkĩaria na mũthamaki, niĩ ona niĩ njoke ndonye kuo thutha waku ngathĩrĩrie ũhoro waku ũcio ũkũmwĩra. Bathisheba agĩgĩtonya he mũthamaki kanyũmba thĩinĩ, nake mũthamaki arĩ mũkũrũ mũno na atungatagĩrwo nĩ Abishagi Mũshunami. Nake Bathisheba agĩkĩinamĩrĩra mũthamaki amwĩnyihĩirie. Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, nĩ mwĩhĩtwa wehĩtire ũkoniĩ Jehova Ngai waku, ũkĩnjĩra niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ũũ, ti-itherũ Suleimani mũrũguo niwe ũgathamaka thutha wakwa na niwe ũgaikara gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki. Na atĩrĩrĩ, rĩu Adonija agĩtĩkĩra gũthamaka nawe mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, ndũmenyete ũhoro ũcio. Na rĩu nĩathĩnjithĩtie ndegwa ona nyamũ ĩrĩa noru na ndũrũme nyingĩ mũno, na nĩetĩte ariũ othe a mũthamaki na Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai na Joabu mũnene wa mbũtũ cia ita. No Suleimani ndungata yaku ndamwĩtĩte. Nawe rĩu mũthamaki ũyũ-rĩ, mwathi wakwa, niwe ũcũthĩrĩirio nĩ andũ othe a Isiraeli, ũmere mũndũ ũrĩa ũgũikara gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki thutha waku. We mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, ũngĩaga gwĩka ũguo-rĩ, nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũgakoma hamwe na mathoguo, niĩ na mũrũ wakwa Suleimani nĩtũkonwo tũrĩ ehia. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aragia na mũthamaki oro ũguo, Nathani mũnabii agĩgĩtonya kuo. Nao andũ magĩkĩhe mũthamaki ũhoro makiuga ũũ, Nathani mũnabii ũyũ nake tonya harĩ mũthamaki. Akĩinamĩrĩra mũthamaki, agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Nathani agĩkĩũria ũũ atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, niwe ugĩte ũũ, Adonija niwe ũgathamaka thutha wakwa na niwe ũgaikarĩra gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki? Nĩ ũndũ-rĩ, ũmũthĩ nĩ mũikũrũku na nĩathĩnjithĩtie ndegwa ona nyamũ noru ona ndũrũme nyingĩ mũno, na nĩetĩte ariũ a mũthamaki othe na anene a mbũtũ cia ita ona Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai. Na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũrĩa mararĩa na makanyua maikarĩte mbere yake makiugaga atĩrĩ, Ngai aratũũrĩria Adonija mũthamaki witũ. No rĩrĩ, niĩ ona niĩ ndungata yaku na Saduku
mũthĩnjĩri Ngai, na Benaia wa Jehoiada, na Suleiman ndungata yaku ndatwĩtĩte. Kaĩ ũndũ ũcio ũgĩkĩtwo nĩwe, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, na ũkaaga gũtuonia ithuĩ ndungata ciaku mũndũ ũrĩa ũngĩikarĩra gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki thutha waku, mũthamaki ũyũ mwathi wakwa. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi agĩgĩcokia akiuga atĩrĩ, ta njĩtĩrai Bathisheba. Nake agĩgĩtonya he mũthamaki, akĩrũgama o hau mbere, nake mũthamaki agĩkĩhĩta akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũcio wahonokirie akĩnduta mathĩna-inĩ makwa mothe-rĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa ndehĩtire hĩndĩ ĩyo, ngũkwĩra na mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, ngiuga ũũ: ti-itherũ Suleimani mũrũguo nĩwe ũgathamaka thutha wakwa, na nĩwe ũgaikarĩra gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki ithenya rĩakwa-rĩ, ti-itherũ ũndũ ũcio nĩngũwĩkithia ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo Bathisheba akĩinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩkumia mũthamaki, akiuga ũũ: mwathi wakwa mũthamaki Daudi arotũũra tene na tene. 32. Mũthamaki Daudi agĩkiuga atĩrĩ, ta njĩtĩra Sadoku mũthĩnjĩri Ngai, na Nathani mũnabii, o na Beaia wa Jehoiada, nao magĩkinya mbere ya mũthamaki. Mũthamaki akĩmeera ũũ: oyai ndungata ciakwa, niĩ mwathi wanyu, mũhaicithie Suleimani mũrũ wakwa nyũmba yakwa, mũmũikũrũkie Gihoni, na mwĩ kũu Sadoku mũthĩnjĩri Ngai na Nathani mũnabii mamũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Mũcooke mũmũhe coro muge atĩrĩ, Ngai arotũũria Suleimani mũthamaki witũ. Mũgĩcooke mwambate mumĩte thutha, agĩũke aikarĩre gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki, na nĩ ũndũ nĩwe ũgatuĩka mũthamaki ithenya rĩakwa, na nĩwe nduĩte mũnene wa gwatha Isiraeli ona Juda. Nake Benaia wa Jehoiada agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, amen. O nake Jehova Ngai waku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, nĩ oige o ta ũguo. 37. O ta ũrĩa Jehova aikarĩte hamwe nawe mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, o ũguo taguo aroikara hamwe na Suleimani, ona atũme gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩnenehe gũkĩra gĩaku, we mwathi wakwa mũthamaki Daudi. Rĩu nĩho ithomo ritũ rĩa mbere rĩgũthirĩra. Ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Athoma ibuku rĩa athamaki wa mbere 1:11-7 tikĩambĩrĩria twaugua twerwo. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Ahibirania 4. Ahibirania 4 kwanjia 14 nginya hau 16. Njĩtagwo Francis Gĩtawa Mbũgua. Mĩaraho ĩno mũthĩ nĩ honokete, Kristo nĩ mwathani. Ngũgũrũ nĩ muonete hau Hibirania 4 kwanjĩrĩria 14 nginya 16. Akĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa ũrĩ wa bata ma, na ũhungũrĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga, amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga hinya, ũrĩa twĩnake anagerio maũndũ-inĩ mothe o ta ithuĩ. Tigai atĩ ndaigana kwĩhia ona tiga atĩ ndaigana kwĩhia ona tĩa. Tondũ ũcio-ĩ, nĩtũthengererei gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai, tũũmĩrĩrie nĩgetha tũkaiguĩrwo tha, na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa yothe tũbataire. Mwathani arathime mathomo make merĩ, rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen.
Tengio nĩ gũtũthomera Gĩkũyũ, mwatũthomera Gĩkũyũ wega mũno. Mũrathimwo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia witũ anake ũkĩrai tũgĩtongorio nĩ praise team witũ.
wa Ngai ati ithuĩ tũtigũkorwo na guoya Jehova ati Mwathani nĩ tũkuoya matimũ na ngo Jehova Ngai nĩgetha tũrũĩrĩre kĩrĩa gĩgitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twage gwĩta mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩtwarĩrie Ngai nĩgetha Mwathani harĩa tũngĩkorwo tũremereirwo harĩa Mwathani tũngĩkorwo na guoya harĩa Mwathani tũngĩkorwo tũkĩigua ta tũgũtiganĩria ũtũhe hinya tondũ twatwarana nawe Ngai no tũkahotana nĩ twage gũtĩĩa na twauga nĩ wagĩrĩire na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Good afternoon. Hamarĩtwa nĩ Grace wa Wachira mutumia muohere mehia nĩ Jesu ngaigua gũkena tondũ wa kũheo kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twoyane kiugo kĩrĩa Mwathani andũmĩte nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩa Mwathani kĩngĩtũmwo no nginya gĩkinyĩre tondũ augaga ndaraga metha hatarĩ na arĩi nakĩo kiugo kĩrĩa anete njũke tũgayane na inyuĩ mũndũ arĩe kũringana na kĩrĩa mũndũ akwenda. Bwana asifiwe. Studio kuna video nataka tuone before tuendelee. That is a cheetah. There is a deer in front of it. Mumeona? Haumana tagwatea deer tagwatea. Swala sijui dwariga ego tengeraga na tadolo nera ona cheetah ĩrĩa ĩmiumĩte thutha ĩrona nĩ kũmĩnyita no hoka mũndũ anyita cheetah na amĩthiĩ na mbere amĩtwara. Bwana asifiwe. Topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndũmĩtwo nayo nĩ Ngai nĩ unlocking our possibilities, kũhingũrĩra marĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mo mũtũrĩre-inĩ witũ. How can I possibilities na gĩkorwo tũkũmĩta atĩa marĩa makũhoteka na maũndũ mothe Biblia twĩraga all is possible with God. Bwana asifiwe. Twathoma ibuku rĩa mbere na twathomerwo wega nĩ arĩa matũthomera ibuku rĩa Athamaki wa mbere chapter 1 kuma mũhari wa 11 nginya wa 37. Twathoma rũgano rwa Adonija hĩndĩ ĩrĩa Daudi akũrire na akĩremwo nĩ gũkorwo nĩ arathiĩ kũhota gũtongoria. Nĩ mamenyire o ta ũrĩa ona ithuĩ Kenya twetereire that there will be succession, another person nĩ arĩ oke oerere ũthamaki ũcio tondũ ũthamaki ndũngĩtigwo oro ũguo no nginya hakorwo na mũndũ ũngĩikarĩra nĩgetha gũthiĩ na mbere. Ona bũrũri wa Kenya hangĩkorwo president ndarĩ ho ona constitution nĩ providete atĩ president angĩkorwo atarĩ ho deputy president no kuoya gĩtĩ, deputy president nake angĩkorwo atarĩ ho the speaker of the National Assembly oguo tondũ nĩ kuonekaga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩtigwo ũtarĩ na mũndũ ũrawathani. Na rĩu haha hĩndĩ ĩrĩa Daudi akũrire mũrũ wake ũrĩa warĩ mũkũrũ etagwo Adonija akĩmenya no it is obvious niĩ nĩ ngũtuĩka mũthamaki na ndagũthiĩ gũconsult ithe oire andũ arĩa marĩ anene in that kingdom nĩgetha mathiĩ makamwamũre makĩmwabicaga nĩgetha atuĩke mũtongoria. Ona gũkũ Kenya twanona president akĩamũrĩrwo kũrĩa Nyayo Stadium na hĩngĩ tũkĩigua kwarĩ na kĩamũrano gĩathiĩrĩire kũ kĩarĩ kũ
kana ithiro tithomaga news cia Kenya Uhuru Park koguo we na ake maramwamũrĩra Uhuru Park nake ũrĩa ũngĩ aramũrĩrwo kũ Kasarani sorry koguo hĩndĩ ĩyo rĩ Adonija hĩndĩ ĩrĩa athire kwamũrwo rĩ ndaigana kwĩra baba wao Daudi atĩ baba tondũ niĩ nĩ mũrũ waku ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ ndĩrenda ũnengere wathani we oire andũ magĩikũrũka handũ gũthiĩ kwamũrwo na agĩthiĩ na mbũri nyingĩ na agĩthiĩ na ng'ombe nyingĩ na agĩthiĩ na indo iria ingĩ ciothe iria marutaga according to tradition magĩthiĩ nĩgetha mathiĩ marute sacrifice tondũ akĩoya ũthamaki no nginya ũrute sacrifice tondũ mwathani kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩrĩmwaragĩrĩria but unfortunately nĩ ariganĩirwo atĩ ũthamaki wa mũndũ ndũneanagwo nĩ andũ athĩ akasahau jambo moja kuwa hakuwa amepata ruhusa ya baba yake na hĩndĩ ĩrĩa Nathani the prophet amenyire atĩ ũguo nĩguo kũrathiĩ we ndaigana gwĩtwo gũthiĩ kũu kũramũranwo koguo Nathani na priest angĩ magĩtigwo nake Adonija agĩkuua andũ aingĩ magĩthiĩ kwamũrana hĩndĩ ĩrĩa Nathani okire kwĩ Bathsheba mother of Solomon akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũiguĩte ũrĩa kũrathiĩ o ta ũrĩa ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thikũ ici nĩ tũikaraga ũkoria atĩrĩrĩ nĩ ũramenya nĩkĩĩ kĩratrend ihinda rĩrĩ na tũgathiĩ Twitter ũkona what is trending in the nation akĩrwo kĩrĩa kĩratrend nĩ atĩ Adonija niwe ũranengerwo ũthamaki akĩmwĩra niĩ ngũkũa device ta ndungata ya Ngai ũthiĩ kũrĩ Daudi ũmwĩre atĩ Solomon nĩaugire na akĩranĩra atĩ niwe ũgaikarĩra ũthamaki wa Ngai ũthamaki wa Israeli koguo Bathsheba akĩingĩra kũrĩ Daudi mũthuri wake akĩmwĩra we nĩ wanjĩrĩire atĩ mwana wakwa hĩndĩ ĩrĩa akaneneha Solomon ũthamaki niwe ũkanengera nake Daudi akĩmũria karĩ atĩa kũrathiĩ akĩmwĩra Adonija na andũ aingĩ a gũkũ Israeli na Juda rĩ marĩ handũ nĩ kwamũrana maramũrana koguo hĩndĩ ĩrĩa Daudi aiguire ũguo akĩmenya ndungata cia Ngai ageta Nathani na arĩa mathĩnjagĩra Ngai akĩmera atĩrĩrĩ nĩ ngwenda mũthiĩ na Solomon mũmũigĩrĩre etagwo atĩa barathi-inĩ yake na athiĩ aitĩrĩrio maguta na oke aikarĩre on the throne of the kingdom because he was to become the king and exactly that is what happened na hĩndĩ ĩyo nake Adonija akĩigua atĩrĩrĩ rĩu o maraina nyĩmbo mwena ũrĩa wa nakũrĩa nĩ tuga nĩ ta Kenya tuge amwe marĩ Uhuru Park na wale angĩ marĩ Kasarani akĩũria atĩrĩrĩ nĩ andũ aya angĩ weke ũtanaigua Daudi nĩ augire atĩ Solomon niwe mũthamaki na niwe waitĩrĩrio maguta nĩ ndungata cia Ngai Adonija akĩmaka mũno akiuma kũu aitagĩrĩrio maguta na andũ mangĩona we ndũrĩ na favor andũ nĩ matigaga mũndũ andũ arĩa othe etĩte arĩa ma celebrate-aga makĩinaga nyĩmbo makĩmũtiga arĩ wiki ningĩ magĩũka to the winning team magĩũka kũrĩ Solomon tondũ ithuĩ tũbuataga kũrĩa kũreka atĩa that is kawaida of us people kaingĩ nĩ tũbuataga the winning team ũkoraga tugaga failure is an orphan but success has many friends koguo othe makĩtiga Adonija magĩũka na gũkũ koguo rĩrĩ ndungata ya Ngai Nathani nĩ amenyaga atĩ promises cia Ngai nĩ ciama na cia gũtũũra na nĩ amenyaga ũthamaki ũyũ weranĩirwo nĩ Daudi nĩ amenyaga Daudi gũtirĩ hĩndĩ angĩeranĩire ũndũ na age kũhingia Bwana asifiwe koguo Nathani agĩthiĩ kũrĩ Bathsheba arathiĩ kũmũhe mawaitha marĩa maumanĩte na kũrĩ Ngai Bwana asifiwe nake Adonija hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ kweha okire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai akĩnyitĩrĩra ho tondũ nĩ amenyire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũrũ wa nyina Solomon ndangĩmũũraga
na Solomoni ni amuoheire. Bwana asifiwe. My story is not about the altar. My story is about the promises of God. Daudi haha ni amenyire ati kiria eranĩire no nginya angĩahingirie. Na ibuku rĩa Ngai nĩrĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ndũkanauge ũndũ nĩ ũgwĩka halafu wage kũhingia, tondũ macio nĩ mehia mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Maita maingĩ twaneranĩra nĩ tũgwĩka ũndũ, ũkauga niĩ nĩ ndĩthiaga fellowship, na hĩndĩ ĩrĩa fellowship yetanwo we ndũkoneka. Maita maingĩ nĩ ugaga Mwathani ndahoya, ũngĩkahe wĩra Mwathani nĩ ngarutaga gĩcunjĩ gĩa 10, na hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra ũcio ũkaona atĩ wĩna mabata maingĩ ũkaga kũruta kĩgongona kĩu. Rĩngĩ nĩ twanauga niĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ngateithĩka nĩ ngateithia andũ aitũ, nĩ ngameka 1 2 3. Mwathani aratwĩra angĩkorwo nĩ ũkwĩranĩra ũndũ, o ta ũguo Daudi athirie akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ waugire nĩ ũgeka, rĩu tũrenda kuona, tondũ ũngĩaga gwĩka ũrĩa weranĩire nĩma bũrũri witũ wa Israeli ndũgũikara ũrĩ mwega. May God send us somebody like Nathan, okay, akũririkanie ciĩranĩro cia Mwathani iria akwĩranĩire atĩ no nginya ikahinga mũtũrĩre-inĩ waku. Haijalishi unapitia mambo gani, lakini the promises of God are true and amen. Mwathani agocwo. Ngai hĩndĩ ciothe arĩ hau ũguo atwetereire tũthiĩ harĩ we magũrũ-inĩ make, tũmwĩre Mwathani ririkana. In the book of Deuteronomy waugire nĩ ũrĩa tũrathimaga tũrĩ gĩcagi na tũrĩ taũni, nĩ ũrĩa rathimaga maciaro ma mĩrĩ itũ, nĩ ũrĩa rathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩ ũrĩa rathimaga biashara citũ, nĩ ũrĩa rathimaga ng'ombe na mbũri citũ. Bwana asifiwe. Nĩ maita maigana we wanakira ũgathiĩ kwĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũkamwĩra Mwathani ririkana, nĩ waugire nĩ ũgeka 1 2 3. Bwana asifiwe. Kana maita maingĩ ithuĩ tũikaraga ta Bathsheba kama watu wenye hawajijui, tunangoja mtu akuje atuelezee ya kuwa Mungu anataka sisi tutake mahali tuko, twende mahali Mungu yuko, tukaitishe ile Mungu ambayo ametuahidi. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciama na cia gũtũũra. Ibuku rĩu rĩa Deuteronomy rĩkauga atĩ thũ cirĩ ũgũkagĩrĩra na njĩra ĩmwe ikora na njĩra cigana 7. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twokĩrĩrwo nĩ thũ-rĩ, nĩ tũrũgamaga na kiugo kĩu tũkera Mwathani, ririkana wanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ngokĩrĩrwo Mwathani nĩ magathiĩ na njĩra 7. Bwana asifiwe. Filipo akauga I can do all things through Christ who strengthens me. Ithuĩ nĩ tũrarũgama na kiugo kĩu kĩa Mwathani atĩ no njĩke ũndũ wothe, haijalishi wewe uko mahali gani. Are we not twĩrwo kweli aya nĩ arĩa metanĩtio na Ngai? No tũine rwĩmbo tuge nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgenda matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ. Bwana asifiwe. Ithuĩ no tũrũgame ta andũ a Sociani, tũine rwĩmbo ta rũu rwa Anastasia, tuge Mwathani ona angĩkorwo nĩ ndĩrabutirwo wĩra, ithuĩ tũtiũĩ gũtiganĩria nĩ ta kĩ. Bwana asifiwe. Haijalishi Mungu nimegoja miaka ngapi, haijalishi Mungu nimeteseka miaka ngapi, lakini jambo ni kuwa ya kuwa mimi nitasimama na wewe, tondũ nĩ njũĩ promises ciaku nĩ ciama na cia gũtũũra. Can we go confidently to the kingdom and ask God that which he promised us? Bwana asifiwe. That is the challenge we have this day. Ate Mwathani nĩ ara expect tũtigũikara hau tũikarĩte
tondu angikorwo Bathsheba ndathire kuri Daudi kumwira ati mwana wakwa ni waugire ni agatuika kingi okorwo Solomon ndangĩatuĩkire. God expects us. We ignite that faith. Wĩtĩkio ũcio Mwathani akũhete, kawĩtĩkio kau kanini Mwathani nĩ areterera we ũthiĩ ũkakũrie, ũkamũkĩre, ũgathiĩ ũkahũthĩre nĩgetha ũrũgamie mbere ya Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrutaga tithe yaku, ũkarũgama na promises cia Ngai cia tithe, ukauga Mwathani waugire hindi ĩrĩa tukarehe our tithes to your storehouse, Mwathani nĩ ũgatũkũmĩra iria ciothe cianangaga maũndũ marĩa ũtũhete, na atĩ Mwathani nginya ndirica cia matu-inĩ ũgatũikũrũkĩria nginya andũ twage nginya gwa kũiga. Do we start with the promises of God? When you do the thanksgiving, are you going to start with the promises of thanksgiving? Atĩ Mwathani nĩ aratwĩra rehei indo ciothe, ngatho ciothe nyũmba-inĩ yakwa. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa waruta mũhothi waku-rĩ, nĩ ũrũgamagia ihoya ũkera Mwathani nĩ ndarehe my offer to you. Mwathani ndarũgama na promises ciaku iria cirĩ ibuku-inĩ rĩaku atĩ Mwathani nĩ ũkũnjĩkĩra 1 2 3. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa wanjia family yaku-rĩ, nĩ ũrarũgamia Mwathani ũkamwĩra ririkana Jehova waugire harĩa erĩ manyitithanĩtio, let no man put asunder. Do we start with those promises of God? Tunapeleka mbele ya Bwana na kumkumbusha, tugaikara ta andũ meũĩ, tugaikara ta andũ moĩ twĩtanĩtio nao, tugaikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ũyũ Ngai witũ atwĩtire nĩ ahingagia. Mwathani agocwo. Mara mingi sisi kama wana Kristo nĩ tũraikara ta Bathsheba, tugakorwo tũtiramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, tugakorwo tu tũkirĩte. May God send us another oke atũririkanie. May God send you your destiny connector. Harĩ wĩra wĩ handũ fulani na Mwathani promise atĩ nĩ agakũhe wĩra, no nĩ arenda we ũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ nĩgetha ũkinyĩre wĩra ũrĩa Ngai arenda we ũkinyĩrwo. May God help us. Elijamira nake akĩina, Ngai nĩ kĩhoti na nĩ ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria. Bwana asifiwe. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩmũgiria agĩũka gũkũrathima. Haijalishi Adonija alikuwa ameita watu wangapi, haijalishi Adonija athondekete ceremony hana atĩa, haijalishi Adonija asacrificete indo cigana atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ promise ya Ngai ĩrĩa atĩ Solomon nĩwe agatuĩka mũthamaki wa Israeli no nginya angĩakinyanĩire. Haijalishi wewe umetengwa mara ngapi, ndĩramakania we ũikarĩte mĩaka igana wetereire, no hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩrĩkinya no nginya Mwathani arĩkũrathima. Bwana asifiwe. Lakini sisi wana Kristo maita maingĩ nĩ harĩa Mwathani akiuga oka gũkũrathima next year, we nĩ ũhĩkĩkire ũrenda kũrathimirwo mwaka wa 2021 na kĩrathimo gĩaku gĩ 2022. Rĩu by the time Mwathani arenda gũka gũkũrathima ũgakorwo we nĩ wehereire, you stopped even coming to church tondũ ũretagĩrĩra ihinda rĩaku. No ihinda rĩa Mwathani tũtikahane ta Adonija atĩ ũyũ ũrenda ihinda rĩake, ũyũ ũrenda kwĩappoint ta mũthamaki. Tweterere ihinda rĩa Mwathani rĩakinya. Bwana asifiwe. Na nĩ ndakena tũkĩina ũrĩa nĩ atũinithia Frank atĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani, aya metagĩrĩra Mwathani
nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Ngai yake Ibrahimu mwana ucio mũthigũrũ mũthiru hinya. Mwathani agocwo. Haijalishi umekaa miaka ngapi hujawahi pata kazi, no wathira shukuru ũguo, na Mwathani akiuga na agakũrathima na wĩra, no maita maingĩ we nĩ ũraikara ũkaga kweterera ta Ibrahimu atĩ tũrerwo ta rũthĩrĩria Ibrahimu ena mĩaka igana. Mwathani aramwĩra nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. He is now 99 years nĩguo aragĩa mwana, na ndanagĩa nyingĩ agĩa kĩ o ũmwe. So saa zingine najua alikuwa anajiuliza, Ngai arauga atĩ rũrĩrĩ rwakwa rũkahana njata cia rĩera cia kĩrĩa itingĩtarĩka, na arona mwana ũmwe, akarigwo how that is possible. The same God who was promising during Abraham's time is still the same God who is on the throne of grace. Bwana asifiwe. Na ibuku rĩu rĩrĩa twathoma rĩa kerĩ rĩa Ahibirania, Hebrews chapter 4 verse 14 to 16. Tũrerwo rekei tũthengerere the throne of grace. Tondũ ũrĩa ũthiĩte mbere ho Jesu Kristo, ũrĩa tũnyitithanagia na kĩgongona kĩa Ngai, nĩ agerire maũndũ marĩa ithuĩ tũragera ihinda rĩrĩ na nĩ ahotanire. Are we going to approach the throne of grace with confidence, just like Jesus did? Ithuĩ nĩ twĩyũĩ ta sons of God, kana ithuĩ twĩyonaga na tũkeira? Nĩ maita maigana wewe wanauga nĩ ũkwanjia biashara, no ũranjia o ũkĩiraga, ũkauga woi niĩ ndĩna 10,000 ngĩka atĩa? Already you have not approached the throne of grace with confidence. No harĩ andũ manjagia na 10,000, Mwathani agoka agacitheremia, tondũ nĩ mũndũ ũyũ nĩ aramenya etanĩtio na Ngai wĩ hinya, etanĩtio na Mwathani ũmultiplyaga, etanĩtio na Ngai oinikirisaga, agathiĩ na confidence. Like I hear Jews ona angĩũka gũkũ Kenya auga nĩ arenda kwanjia biashara, I'm telling you, within 1 year akoragwo arĩ billionaire, because they know the God that called them. Bwana asifiwe. Ithuĩ Kristiano rĩ, tũraikara atĩa mũthenya ihinda rĩrĩ tũratũra? Nĩ tũraikara na andũ tondũ mena confidence, maramenya metanĩtio na kĩgongona kĩrĩkũ? Nĩ tũrathiĩ kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na wĩtĩkio mũnene? Nĩ tũrathiĩ harĩ kĩgongona gĩkĩ tũkĩmenyaga ithuĩ tũtingĩhotwo? Bwana asifiwe. Aya mahana Mwathani wao, mahana ũhotani. Bwana asifiwe. Kana ithuĩ tũrahana aya mahana Mwathani wao na tũtirĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ tũgũtoria? May God help us that as we approach this throne of grace, at this throne of grace we approach it daily by reading the word of God, by professing our faith, by doing what the word of God tells us to do. That's how we show the confidence in approaching this throne of grace. Na nĩkĩo ũngĩona aini arĩa twĩnao Kenya nĩ makoragwo makĩmenya na magĩthiĩ kũina ũini-inĩ wao, nĩ makoragwo makĩmenya na makamenya Ngai ũrĩa metĩte. Na nĩkĩo ũrona most of our musicians, the gospel artists in Kenya, most of them are making it. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mainaga ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, nĩ twatetwo maita maingĩ no rĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe. What victory song are you singing? What faith are you manifesting in your life? How can we give a distinction between you and an non-Christian in the way you profess your faith? Mwathani alotũteithia atĩ tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩtanĩtio nakĩo, gĩkĩ tũnyitithanĩtio nakĩo nĩ Jesu Kristo, atĩ tũgũthiĩ ta andũ meyũĩ, tũgũthiĩ ta andũ maramenya Ngai ũrĩa watwĩtire nĩ Ngai ũhana atĩa. Bwana asifiwe. Tukauga, what shall separate us from the love of God?
nege kuoe tukauga aca ni mbeca aca ni kwagae aca gutire kindu gigutu separate na wendo uyu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Kana ithue ne tole na factors tugaga ati hindi ria ndingetheneka hanini nyene ndeherera kanitha, hindi ria ndingetheneka hanini kigongona giki ni ndakieherera. May God help us to stick till the end, twenyitithanitie na kigongona giki tondu kiria Mwathani atwiriire ona twaikara ihinda riigana atia no tukahingirio niwe, because he is a promise maker. He is a promise keeper. He is our destiny connector. Na kiria giothe anerera andu akerera Hana akamuhe mwana, o andu makionaga tari itheru. Ruthu nake agathie muthuri ni akuire ndari na wira, no Mwathani akamutua niwe shosho wa Yesu Kristo. Agathie akanyitithania na Boaz akatweka mutumia wenyiteire tondu ni aramenya the promises of God are true and amen. Bwana asifiwe. Tukarora mundu ta Juthufu. Juthufu akera alio anyina nie ndirarotete inyue ngimwatha mukenyina mirira nao makabanga uria makumwendia makariganirwo promise iria Jehova ekirire in Joseph no nginya ngekinyanira. It does not matter ukugera maundu mahana atia. Jothufu akagera maundu maritu muno no agakinyanira agatweka mutongoria kuria bururi-ini. Bwana asifiwe. Na sisi kwa nini tunajidharau? Kwa nini sisi saa zingine turathie rugendo tukaga walk with God till the end, tugathie na Ngai tugakinya gatagati ukaigwa rugendo ni rwarituha ugacoka thutha? May God help us to know twetanetio nao kumenya Ngai uria twetete ndaratutiga. Bwana asifiwe. Toine tumete kolaya tiondo wa hinya wito niondo wa hinya wa Ngai. Tumete kolaya tugekinya haha tiondo wa hinya wito niondo wa hinya wa Ngai. Mundu ndakanecirie ati githomo giakwa nikio kinginyitie haha, ati mbeca ciakwa nicio icinginyitie haha, ati kumenya kuruta biashara nikuo konginyitie haha. It is all about God. Bwana asifiwe. It is because of the grace of God niyo tumete tukorwo guo tuli muthenya wa umuthi. Can we extend this grace to other people? Because we are surrounded by many witnesses. Na ni mararora mone atiriri uyu tau ni musocianire reke tuone uria gwika ukareherwo kiundu nigetha utestwo woneke kana ni ugutoria. May God help us that this faith that we profess ati ni tukumikinyithia nginya mwisho. Maundu matatu magutuhotithia ku unlock our possibilities. 3 factors igotuhotithia gukinyira kiria Ngai witu atwiriire. Number 1 is emotional capital. Emotional capital. Hendelia Bathsheba athiaga kure Daudi, athira with confidence na arathi akamwira ni wanjirire ati murio wakwa niwe ugatweka muthamaki. And the same Bible is telling us, approach the throne of grace with confidence. That emotional capital of confidence is what God expects of us. None turakora ati ithu aria twetanetio na Mwathani ne turaga confidence ati ona ugeka undu ureka ugitigagira. Can we do it like the Christians that God has made us? Mwathani ni atuhotithie ati hindi iria riothe ureka undu Frank hindi iria uraingira hau uguo kuhura kinanda kiu, you are doing it with a lot of confidence because you know who God has called you. Bwana asifiwe. Hindi iria turajia korwo ni biashara, hindi iria turathoma, hindi iria tureka maundu maria mothe tureka, rekei twekaga na confidence tukimenya no twitete. Bwana asifiwe.
The second factor is spiritual capital. Spiritual capital. Do we understand the word of God from Genesis to Revelation? No orogamie kiugo kera ibuku-inĩ rĩrĩ uge mwathani ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria waugira watũmba ithuothe tũrĩega. Because when God created, he said all is good. Uge mwathani angĩkorwo nĩ wonire niĩ ndĩ kĩndũ kĩega wa nyũmba-rĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga ndĩire? Nĩkĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga njage gũsucceed? Rũgamia kiugo kĩa Ngai. Wathiĩ thame kauga I'll be with you. Wathiĩ Joshua, be courageous. Wathiĩ kũ buku ya Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia ĩna ciugo cia gũtũmĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ atĩ tũtikanorwo nĩ hinya, na atĩ kwĩna promises o ibuku rĩna promises ciacio. Do we profess those promises upon our lives? Atĩ mwathani aratwĩra you shall be the head and not the tail. Do we profess such promises in our lives? Na tugaga atĩ nĩtũgũtongoria tũtikũrigia atĩ ciana citũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Do we profess that upon our children? Ũkamwĩra ũthamaki ũyũ ithuĩ mũndũ ena kaũthamaki gake mwathani akũhete. Wherever you are, you have your own kingdom. In that kingdom, ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Do we profess that? May God help us. That spiritually, tũkorwo tũrĩ andũ meiguĩte, tũkorwo andũ maramenya ũrĩa watwĩtire nĩwe ũtwĩrĩire na nĩahingagia. Hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩtwo ũrogamie kiugo kĩa mwathani-rĩ, is your spiritual capital bank full kana ndĩrĩ na kĩndũ? Bengi yaku ya spiritually ehana atĩa? No tũke tũ-withdraw kĩndũ kuma ho kana we no ũheirwo nĩ andũ angĩ? May God help us. As Christians, there are spiritual lives be so full that they will be running over. Nĩgetha mwathani nake atũhotithie gũkinya to that other level that he expects us to get to. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu ararora akarora arutwo ake, nĩ arona Peter akamenya ĩno bengi ena maũndũ maingĩ ĩngĩkinyĩria aya angĩ. Jesu akamenya akamwĩra, are you really my friend? Feed my sheep. Tondũ nĩ aramenya Peter ena bengi yake ya spiritual ena indo nyingĩ angĩhota kũgaĩra andũ aya angĩ. Bwana asifiwe. Ithuothe tũrĩete na hakuna mtu mwenye Mungu aliita akakosa kukupea jambo unaweza fanya. Koguo rĩrĩ nĩkĩo twĩragwo ngũria twĩiraga nĩkĩ, ngũria twĩmenaga nĩkĩ, na nĩguo tũrĩ andũ a bata ithuothe twĩ mbere. Bwana asifiwe. Your spiritual bank, may God continue kũmĩitĩrĩria kiugo gĩake, irathimo ciake, maũndũ maingĩ, nĩgetha your bank ĩgakorwo no ũkombere nginya andũ angĩ from that bank. The third factor ya ku-unlock our possibilities is social capital. Your social capital. Arata aku-rĩ mahana atĩa? Adonija arĩ na arata, no nĩ arata maramũmisiridi, nĩ arata mataramwĩra ma, nĩ arata mataramũgaidi ũrĩa kwagĩrĩire. Mamwĩre atĩrĩrĩ, ambe ũthiĩ kũrĩ baba wanyu, wambe ũmũrie atĩrĩrĩ akwenda ũthamaki ũgũkinyĩre atĩa. No Adonija arata ake maramwĩra, oya mbũri, oya ng'ombe, nĩtũthiĩ tũgacithĩnjĩre hana na nĩtũgũgũtua kinyi. Akariganĩrwo. Those are friends. No ũkorwo na arata. Friends can make or break you. Kwĩragwo ũngĩenda gũtuĩka millionaire, well then other 5 millionaires. If you sit with 5 millionaires, you will be the 6th millionaire. And if you sit with the 5 gossipers, you will be the How to take over that to take a go? They don't take a gossip, si ndio?
Sisi ni wana Kristo, we don't gossip. Angekorwo ni urenda gutuika successful, either andu angi atano ke ni angekorwo urenda gutuika failure. Wethe andu igana atano. Good friends tell you the truth even if it hurts. Ugienda gukorwo na mulata mwega, leke mulata uria ukwira ngama on your face, and then they talk good in your absence. Ndukaneterere ati mulata waku no uri ukwiraga Grace we smart, Grace we mwega, Grace Yohana. Korwo na mulata ucio ukwiraga Grace Yohana ungekiri atia ni ungekirio. Bwana asifiwe. Can we look for those genuine friends? Can we look for those genuine prayer partners? Leo thiko ici social capital ya Christians ni ta yagoire hanini. Tondu ndakwira kiria ndiragerera sala urorio riuma hau ugethe mundu umwire. Riu ugakora andu ni marakua ni depression ni mari kanitha-ini tondu mundu ni aretigira the social capital that is surrounding us. Tugakorwo tutire na that genuineness. Ni ndiretha mundu ta Nathani ukwira mundu ekona nona. Bwana asifiwe. Can God help us? I pray that God may help us and connect us with genuine friends, with genuine prayer partners, with genuine fellowshippers, with genuine members, even in our district. Ado matage gotiga. Tiendele ate mona sensita igehira makora. Will you stand with the work of God till the end? Are you that fled ate idhue ginyatore elders twe haha mbere ni oramenya de nangania wera wa Ngai ni oguthie na mbere. Bwana asifiwe. May God help us that our social capital eihorere eitekerekeke nigetha those social floods may help us to connect to our destinies. Ngai witũ ena bata na ithuĩ. Ngai witũ ena bata nawe. Ngai witũ ena bata na ithuothe. Ate emotionally tugakoragwo tukimenya ni atuhete confidence, the gifts of the Holy Spirit, wisdom, knowledge, icio ciothe. Spiritually mwathani ni arenda tumumenye makiria gukira uria tumumenyete. Na socially tando twegoko thi andu aria turaikarania nao tumatue na angikorwo nawe na arata mateithie gukinyukia hau hangi haria matakinyete, na Ngai witũ ni aguturathima. Tusimame. Please ningetaka mpoto inithie rwimbo ruru ndoka kuri we Ngai wakwa. Nipere yaku no kuri kwonetha ugirie maithori ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigwa nĩrĩandalĩra nipere yaku no kuri kwonetha ugirie maithori we uri mwega Ikewati newiguaga mahoya na ugacokia ewe mwega Ikewati newiguaga mahoya na ugacokia. Ndokorwo hihi we gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndũmenyanĩte na Mwathani nĩgetha ũhote kũmũtwarĩra the promises of God. No korirwo unyitanete nake nigetha ukarugamia promise ukauga Mwathani wanjirire ni ugwika 1 2 3. No ukorwo we hau na ni ukwenda tuhoe nawe. Kama kuna mtu tugethie koina rwimbo ruru anake ukirai gicigo kia mbere. Aikorwo we hau no uke tuhoe twi hamwe. Anake uke
nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa promise ciaku atĩ ndĩrĩ mwathani ũgũtũtwara mwathani no tũkahotana twarũgama na kiugo gĩaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya atĩ Ngai ithuothe ũngĩtũhotithia kũrĩa tũkoretwo tũgĩtigĩra mwathani ũtwehererie guoya kũrĩa mwathani tũkoretwo tũtamenyanĩte nawe spiritually twahoya you may connect us oh God with you Jehovah Father because you are the true vine almighty redeemer twahoya atĩ Jehova Ngai our social capital ũtũnyitithanie na andũ arĩa mwathani magũtũma tũkũmenye mũno na mangĩhota gũtũtwarithia to the next level in our lives. We worship you and we honor you. In Jesus' name, we pray and give thanks. Kihoria muhunjia ituruhe wega. Urira Ngai ituruhe wega. Nĩguo tũrathima wega na kiugo kĩega. Tauge arathimwo nĩguo tũtigana ciũria nyingĩ. Na gũtũririkania tweterere. Tũciĩranĩro cia Ngai nĩ na amen. Ngai akũrathime our preacher. God bless you. Na kuongerere nĩguo rathimage ciana cia Ngai na ciugo nyingĩ. Tũhũagi tũgũthiĩ na kũruta indo citũ iria tũreheire Ngai na tũgũtongorio kĩbindi kĩu nĩ Elder Joe. Kanisa Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amen. Tũrathiĩ kũrutĩra Ngai indo citũ na toguo twerwo ũmũthĩ spiritual capital. One of the keys nĩ kũhe Ngai indo citũ. O ta ũrĩa ibuku rĩa Malakai 3:6-12 rĩtwĩrĩte. Ciĩranĩro cia Ngai thĩinĩ wa buku ya Ngai. Ati twaruta indo cia Ngai. Nitasoma kwa haraka. Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki. Lakini nyinyi wazaa wa Yakobo hamja toweka bado. Tangu wakati wa wazee wenu mumesidhalau kanuni zangu wala hamkusifuata. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu nasema, nirudieni nami nitawageukieni. Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani? Nami nawaulizeni, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? La, lakini nyinyi mnanidanganya. Walakini nyinyi mwauliza, tutakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu saka na tambiko zenu. Nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula za kutosha. Kiza mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama mtafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Wadudu waharibu itawakemea ama kuharibu mazao yenu. Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Bwana asifiwe. Funguo moja ya katika spiritual capital, factor ile tumeambiwa ni kutolea Mungu fungu la 10 na zaka zetu. Wapendwa, turudieni Mungu. Magonjwa haya tunaona, mambo yale tunaona ni kuwa tumemdanganya Mungu. Uko mahali pale, uko na fungu la 10,
naomba usimame. Ama ulituma katika hii wiki yote, katika pembero zetu, tunapoendelea kusimama in the promises of God, ya kwamba tutakapomtolea 10%, magonjwa hayatatupata, wadudu waharibu hawatatupata, naye Mungu atapata kutufungulia madirisha ya mbinguni. Tithers waje mbele tuombe. Wale wako na fungu la 10 waje mbele, kujeni mbele in the altar of God, kwa ajili neno linatuambia ya kwamba tulete saka zetu katika madhabahu ya Mungu. Watu waingie kwa madhabahu kabisa, wapande kwa madhabahu. Na ni vyema ujiulize, unapokuja hapa na saka yako na 10%, anza kuambia Mungu ya kwamba your promises, Mungu umetuahidi ya kwamba tukikutolea fungu la 10 itakuwa hatutapata wadudu waharibu, hatutagojeka. Nami Bwana nasimama katika these promises. Na ni vyema wale wengine tujiulize, hii madhabahu je inakujua wewe? Hii madhabahu inaweza sema wewe inakujua? Ni vyema kujiuliza hivyo. Wapendwa, tusimame. Tuombe. Baba wa mbinguni, kama vile ujumbe wako umekuja siku ya leo, that in your promises we stand. Today we stand in this revelation of the book of Malachi, chapter 3, verse 6 to 12, that we brought our tithes, that we are faithful unto thee. We brought our tithes in this altar today, so that, Father, as per your promises, kwa kuwa wadudu wote utatuondolea, magonjwa yote utatuondolea, masamba yetu yatazaa, mizabibu yetu itakuwa na mazao ya kutosha. Hivyo ndio tumekiri. Endelea kutufungulia madirisha ya mbinguni. Endelea kubariki kazi ya mikono yetu. Endelea kutuchunga Bwana, kutokana na magonjwa yote na ajali yote ambayo inaweza kuja kupitia wadudu. Tunalibariki jina lako. Endelea kutubariki. May your promises fulfill as per your word. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Kenyeda, okay.
indo ciothe mwathani we nĩ ũtwoyaga, we nĩwe ũtũmenyagĩrĩra mũthamaki mwega, nĩ ũkoretwo amwe na ithuĩ Jehova, igũrũ rĩa maũndũ maingĩ nĩ tuonete wega waku na wĩhokeku waku, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra, rĩothe rĩrĩa tũgoka mbere yaku, tũgoka na mothi kana tũgoka na sacrifice, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatambũrũrũkia moko maitũ, nĩguo Jehova tuge nĩ wega, na nĩguo tũrathime wega waku na ũtugi waku, na makĩria kũruta wĩra waku ũrĩa ũtũhete rĩrĩa tũrĩ gũkũ. Mũthamaki mwega ũtũraga muoyo, ici twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, twatenganisha na ciĩngĩ ciothe, na twaitherithia na thakame ya Jesu Kristo, irotuĩka cia gũtũrũgamĩrĩra, irotuĩka cia gũtwarĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ, bũrũri-inĩ witũ, mawĩra-inĩ maitũ mwathani, mũthamaki mwega, igĩthiĩ kũruta wĩra waku, nacio irathimo ciaku iroigũrũkĩra andũ aku. Tũrathime twakũhoya mũthamaki mwega, ririkana ciana citũ macukuru-inĩ na arĩa me mũciĩ, ririkana mawĩra maitũ, ririkana bamĩrĩ citũ, ririkana mawĩra marĩa tũrutaga ma biacara, mwathani, moko-inĩ maku nĩmo twatiganĩria maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ici twathũngũthia kũrwe mũthamaki mwega, ituĩke mũtararĩko mwega, nacio irathimo ciaku Jehova cigũrũkĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngĩo nĩ tũkinyĩte gwĩciria twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Maina na nĩ honokete hwaĩ-inĩ mwega. Rũgamai tũhoe, rũgamai. Nĩtwacokia ngatho Ngai hwaĩ-inĩ mwega, nĩ ũrĩa Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩtuonete ũhotani waku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo kĩa Gĩkũyũ mwathani, nĩ watwarana hamwe na ithuĩ na no twakinya mũico wakĩo, na Ngai nĩ twauma tũrathimĩtwo tũkuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai tũkiuga tũrĩ arathime. Tũrenda Ngai kwĩyathĩrĩra wiki njega ĩno yũkĩte mwathani, ũtwĩraga wega no tugi Ngai rĩtwaranaga na ithuĩ, twahoya Ngai wega waku no tugi waku Ngai twarane na ithuĩ thĩinĩ wa wiki ĩno yũkĩte mwathani. No ũngĩgatũgomania haha Sunday mwathani, no tũkagĩa na ihinda rĩngĩ ya gũcokeria ngatho, tũkĩmenya Ngai atĩ nĩ wagũtũtongoria mwathani, tondũ ithuĩ tũtirĩ hinya Ngai, twagwĩta Ngai Baba twarane hamwe na ithuĩ Ngai wiki ĩno yũkĩte. Weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twagĩrĩire gwĩtiganĩria moko-inĩ maku mega ma mũkũri, ũikaranie hamwe na ithuĩ, twĩke wega Ngai nginya mũthenya wa ũmũthĩ tuona nduma Ngai, no tũrĩgũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku. Wega-inĩ waku Ngai na Mũrũ Jesu Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega na mwathani witũ Jesu Kristo, endani waku Ngai na ũgwatania ũtheru ĩrogĩa na thikũ ciothe. Amen. Praise team, tũrai rwĩmbo rwa kuma. Yo